Itua rĩa thirikari ya bũrũri wa Amerika rĩa kũrũgamia ũteithio wa kĩmbeca na ndawa kũrĩ arwaru a mĩrimũ ya mũkingo, TB na malaria nĩ rĩgũthĩte igũtha inene sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria gĩthagathago kĩnene thĩinĩ wa tabarĩra itiganĩte cia mĩrimũ ĩno kuona nĩ ciambĩte kũrũgama. Kũringana na ikundi itarĩ cia gĩthirikari na iria irutithanagia wĩra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩa bũrũri wa Amerika nĩ rĩtihangĩtie sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa wonekete gũcokia na thutha makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩaka ikũmi mĩhĩtũku. The funding freeze and stop work order are costing lives. This is a move that is already hurting the healthcare system and will reverse all the gains made over the decades. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ, makĩria ma kliniki 150 nĩ ihingĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ makĩria ma aruti wĩra 35,000 arĩa matangĩkagĩra arwaru a mĩrimũ ya TB, malaria na mũkingo, arĩa nĩ hamwe na arigitani na manathi nĩ matigithĩtio wĩra, na oho gũtiga arwaru 72,000 a mũrimũ wa mũkingo hatĩka-inĩ ya kwaga ndawa cia ARVs. Outreach personnel have been placed on unpaid leave, leaving millions of Kenyans vulnerable to new infections and untreated illnesses. Oho ikundi ici nĩ ciugĩte makĩria ma andũ 23,000 nĩo makuaga oro mwaka kũrũmĩrĩra kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa TB, na angĩkorwo thirikari ndĩgũtacũkia ikinya rĩa narua gũtangĩkĩra thĩna ũyũ, kwaya gũkorwo na wongerereku wa namba ya ũgwatania wa mũrimũ ũyũ ũndũ ũmwe na ikuũ. TB is airborne. When one case goes untreated, it can easily create 10 or even more TB cases. So this is an emergency and the government has to step in. Ikundi ici rĩu nĩ ciũrĩtie thirikari ya Amerika ĩtĩkĩre gũkanja itua rĩayo rĩa kũrũgamia ũteithio wayo gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ thirikari ĩkĩũria ĩtacũkie ikinya rĩa narua nĩguo kũgirĩrĩria gũkobobana gwa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. And whereas we appreciate the limited waiver, today we are here as Kenyans to call on the US government to probably consider putting aside all that order altogether. Maya magĩthiaga na mbere, Kenya nĩ ĩnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa ũhũthĩri wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, ona gũtuĩka ũnyihu wa mĩbira ĩno nĩ ĩgũmĩire bũrũri kũrũmĩrĩra kũrũgamio kwa ũteithio kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Korwo na kondomu ĩno ya free ĩrĩa ĩraheanagwo nĩ thirikari kwa ihinda fulani nĩ gũkoretwo gũtarĩ, ũgakora mũndũ nĩ aroka gwetha condom na agakora citirĩ kuo. Kũhana ũguo, gĩkundi gĩa kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo AHF, namba nene ya atumia matiyũkĩtie ũhũthĩri wa mĩbira ĩrĩa ĩthondeketwo ĩrĩ ya atumia, gũkũ makĩheana itũmi cia gũkorwo ĩrĩ na wĩra mũingĩ mbere ya ĩhũthĩkĩte o ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩrĩ na goro ĩkĩringithanio na mĩbira ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ arũme. Arabu yendaga ũkamĩkĩra mbere ya gĩko ta ndagĩka 30 ũguo, ndagĩka 20, ũcio no wĩra mũnene makĩona. Hamwe na ũguo, gĩkundi gĩkĩ kĩũrĩtie thirikari gũkinyanĩria ũheani wa mathomo megiĩ bata wa kũhũthĩra mĩbira ya condom kũrĩ mũingĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia gũtherema kwa mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ. We've been encouraging and educating our population. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.